judiciary in Kenya is under attack by the Kenya Kwanza government, I am sure that the next target will be our free press. The president is on a fool's errand if he thinks that he can intimidate Kenyans and undermine the rule of law. Kũringana na Omtata, gũtirĩ ũira o wothe president arĩ naguo wa kuonania ungumania wa acirithania ona kana mawakiri, na ũguo ndarĩ na kĩhoto gĩothe gĩa gũkũmithia rũhonge rũrũ na ndeto cia mũhuhu. His Excellency President will present most Ya ũrĩa tũngĩona irio na ũrĩa ciana citũ cingĩthiĩ thukuru na ũrĩa mũtũrĩre witũ ũngĩnyiha, no gũtirĩ ũndũ tuona. Mtu anatembea tangu asubuhi mpaka jioni, hakuna chenye anafanya. Tafadhali angalia watu wako wenye walikupigia kura. Omtata, ũrĩa ũkoretwo arĩ itari-inĩ rĩa mbere harĩ kwandĩkithia macira igoti-inĩ na kũhota thirikari matua-inĩ mamwe, akaregana na uge o wothe wa kuonania atĩ kũrĩ na acirithania na mawakiri makoretwo makĩrutithania wĩra nĩguo gũkinyanĩria matua ma kũgũithia tabarĩra cia thirikari. I take this opportunity to state categorically that I have not bribed any judge, neither am I contemplating doing so. I don't even know how judges are bribed, and I am not so morally depraved that I can do so. I look him straight in the eye and challenge him to table the evidence of bribe taking against any judge. Ningĩ rĩtana nĩ rĩikĩtio rĩa gũtigĩrĩra acirithania matinatigwo hatĩka-inĩ ya kũhananio na ekwĩrwo, kuona ũyũ nĩ ũndũ ũngĩmaiga hatĩka-inĩ na kwaga gwĩtĩkio harĩ matua marĩa marakinyanĩria maũndũ-inĩ megiĩ ya Kenya. He would not have presented himself before the public as a comical contradiction on two unstable stilts, spewing fire and brimstone through his mouth, but flailing his hands helplessly, hanging by the skin of his teeth onto an incoherent and pro-imperialist development agenda for the country. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbatarũ wa Mwangi. Andũ arĩa maratwarithia na mbere mĩhang'o ya waki wa nyũmba cia raithi gĩcigo-inĩ gĩa Kibra nĩ morĩtie rũhonge rwa ũcirithania kwaga gũteanĩria kũrengwo kwa igoti rĩa nyũmba, kuona aingĩ ao nĩ mahotete kwĩgwatĩra mawĩra kũhĩtũkĩra mũbango ũcio. Aruti wĩra aya maugĩte mĩhang'o ya waki ũcio ĩngĩrũgama, aingĩ ao nĩ mekũrwo nĩ mawĩra na maremwo nĩ kũhingia mabataro mao ma o mũthenya kũrĩ bamĩrĩ ciao. Wambui wa Njũgũna na riboti ĩno. Mĩhang'o ya waki wa nyũmba cia raithi mwena wa Soweto, Kibra, kaunti-inĩ ya Nairobi ĩkirie kũrĩkĩrĩra, nyũmba ici igĩtanywo gũikarwo nĩ bamĩrĩ itanyihĩire 5,000. Gatagatĩ-inĩ ka arĩa meyandĩkithĩtie mũbango-inĩ wa nyũmba ici nĩ andũ makĩria ma 500 arĩa makoretwo magĩtwarithia na mbere mĩhang'o ya waki ũyũ, makiuga waki ũyũ warĩkĩrĩra nĩ mekũhota kwĩgwatĩra nyũmba ciao kĩũmbe. Tuko na wasiwasi sana kama koti inaweza angusha hii msaada, sijui watu wataenda wapi, sijui watarudi ile mashinda walikuwa na, we don't know. The money they are getting here as salary, as wages here, they are actually saving to actually own the houses here. So at the end of the day, the workers here will also have an opportunity to own the housing unit. Ona gũkĩrĩ ũguo, aruti wĩra aya maugĩte mũbango ũyũ no wage gũkinyanĩra kũngĩkinya rũhonge rwa ũcirithania nĩ rũgwĩtĩkĩria kũrũgamia mĩhang'o ya kũrengwo kwa igoti rĩa waki wa nyũmba, magĩtarĩria namba nene ya aruti a wĩra ĩgũkorwo ĩkĩũrwo nĩ mawĩra. Hizi nyumba tunangoja ziishe tuingie, tuna save. Sasa kazi ikiisha tutasave aje? Mi kenye ningeomba ni mradi tu iendelee, juu hapa ndio natoa school fees, ndio natoa chakula na kulipa rent. Sina kazi, hii ndio tunagojea. Kila mvua ikinyesha unanyeshewa, kila saa ni kushika mabesheni ukitega maji kwa manyumba, si furaha yetu. Na sasa tumepata opportunity, wacha tutumie hiyo opportunity. Tunaomba serikali tuunge mkono, tupate nyumba zetu, at least hata watoto wetu wakuwe na privacy. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa aruti a wĩra mwako-inĩ ũyũ nĩ aikari a gĩcigo gĩkĩ gĩa Kibra na maugĩte mĩhang'o ĩyo ĩngĩrũgamio aingĩ ao matikũhota gũkinyanĩria mabataro ma o mũthenya kuona wĩra ũyũ nĩguo makoragwo mehokete. Wakati yenye tumeletewa mradi kama hii tuishike mikono na mikono mbili, tusaidie tuinuke, watu wanaipinga, wanaweka siasa ndani. Sisi tunaomba hivi, hatutaki siasa kwa mradi, tunataka tuinuliwe, maisha yetu ipande juu. Tunataka tu enjoy ile privilege matajiri pia wana enjoy nayo. Hamwe noguo morĩtie thirikari kũnyitanĩra na rũhonge rwa ũcirithania nĩguo gũtigĩrĩra kũrĩa kũrĩ na mageca nĩ kwarũngwo na oho matigĩrĩre mũbango wa waki nĩ watwarithio na mbere gũtarĩ na ihĩngĩca. Hawa watoto wote wanakuja hapo wanapata riziki hapa. Hii levy ikisimama, nao watu wote wanapatiwa, wanatoa levy, wako kwa kazi. Wale hawako kwa kazi, mungetaka tufanye nini? Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Na tukirika iharo-inĩ citũ, mũthũngũko wa kerĩ wa mahenya ma Athletics Kenya, Kenya Meet ikereka rĩa Nairobi nĩ mambĩrĩirie ũmũthĩ kĩharo-inĩ kĩa Ulinzi Complex na kũrĩa njorua itiganĩte kuma gũkũ bũrũri-inĩ iranyita itemi ĩrĩ ta njĩra ya meharĩrĩria mbere ya macindano ma gĩbũrũri ma tigiti wa Olympics. Mahenya maya marĩa marĩ rungu rwa kalenda ya Athletics Kenya no magathiĩ na mbere mũthenya wa rũciũ. Ferdinand Omanyala ũrĩa nĩ njorua wa gĩtarũ kĩa Africa anyitire itemi ihenya-inĩ rĩa mita 400. Ateng'eri marahũthĩra mahenya maya gwĩka meharĩrĩria nĩ ũndũ wa mahenya manene ma mwaka ũyũ. Wapenzi watazamaji wa riadha, ishara ama mlio huo wa kengele ni ishara kwamba ndio mzunguko wa mwisho. Kitu kingine ikiendelea, by this year nitashiriki mbio ya juniors and lazima niingie Kenya team. Naomba Mungu sana anisaidie. Nilipopikwa tu nikakaa kwa gap tu, nikasema wacha nikaa hapo nisikatike. We have started the preparation using the cross country. We have seen the participants the way they have been doing. We have now started the weekend meetings so that we give them ample time to prepare and give more competitions. As they compete, then they can gauge their own shape and understand whether they can have to adjust something during their training or not. Otherwise, everybody is looking forward to the Olympics. We have also other events that are coming up, like Sirikwa Cross Country. They will use that one also as an opportunity. Na hau niho tũkũhingĩra mohoro maitũ kwa ihinda rĩrĩ. Ĩtĩkĩra tũcemanie o rĩngĩ wona ciahanda thaa 3 nĩ ũndũ wa riboti ici na ingĩ na njĩra ndikandikĩru. Nĩ ngatho rĩngĩ nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Mũtwari witũ na njĩra ya ciko auma Wagaki wa Mũthoni, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Thiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Krisi, ni time ya kusa